nĩ thaa 4 na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ. Jumamothi mweri 30 Agosti amũkĩra Murima Fest First Edition kũrĩa ASK Nanyuki Showgrounds kũrigania na Nanyuki Sports Club. Murima Fest First Edition ĩgathingithio nĩ Waithaka wa Jane ina mwingine atwaria Washka wa Mushedu Nevenekete Muregi Chris Wang'ombe Bob Anuweche DJ MD MC Steve Kegonyi Motungo the vocalist Man Kahiti DJ Debu. Tikiti ni Alibad 1,500, regular 2,000, Batian Peak 5,000, group of 5 6,000. Ticketed by Madfun. Kuna tikiti wa kukuhitokira star 672 star 11 hash. Kameme kayo kamũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kageni 92.3 FM Kameme kayo kamũingĩ Kameme kayo kamũingĩ. Murang'a Technical Training Institute ni maharĩrĩirie graduation nene ĩrĩa gatafanio wakana tarĩki 28 mweri ũyũ, na oho nĩ maragũtangathĩra atĩ intake ciao no irathiĩ na mbere kothi-inĩ ta ICT, Business Management, Hospitality na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Murang'a Technical Training Institute, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ. Legends get dirty. But ushindi Cleans Legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mom! Yes, Papa. What is Pythagoras theory? Ati? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. O muthenya wa Sunday nituthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo, ni muci uri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega. Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no bacĩrĩri munene. Farmers Choice, timeless joy. Gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent. Pepsodent Cavity Fighter igaga magego maku memagitĩra kumana na kubutha, kwenyũkanga na kwenjeka. Wĩhokera Pepsodent Cavity Fighter kũgitĩra smile yaku. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St. Paul's University
Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ, kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Mũmbini twĩtire tũrĩthikagĩrĩria kameme nĩ redio ĩkinyanĩire ikĩro harĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Kwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ. Wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo, nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida. Era ndowe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka, makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Sabenya todo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petero ndarĩ mũthomu, Jesũ akĩmwĩtara ũguo. Rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro, ndingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere. No nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere. Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya. Ino thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya.
kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 30 Agosti amukira Murima First Edition Korea ASK Nanyuki Showgrounds kurigania na Nanyuki Sports Club. Murima First Edition egathi githione Waithaka wa Jane ina mwingineo atwaria Washka wa Mushedu Muregi Chris Wangombe Bob Anduweche DJ MD MC Steve Kegonyi Motungo the vocalist Man Kahiti DJ Debu. Tigiti ni Ali Bird 1,500, regular 2,000, Batian Pick 5,000, group of 5 6,000. Ticketed by Madfan. Kuna tikiti wa kuko hitokira star 672 star 11 hash. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniro oka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na kambiuta na bei bacirire. Tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni, kubrush ni twice, nafanya mwenyewe strong, alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili, tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga star 858 hash kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 30 Agosti amukira Murima First Edition Korea ASK Nanyuki Showgrounds kurigania na Nanyuki Sports Club. Murima First Edition egathi githione Waithaka wa Jane ina mwingineo atwaria Washka wa Mushedu Muregi Chris Wangombe Bob Anduweche DJ MD MC Steve Kegonyi Motungo the vocalist Man Kahiti DJ Debu. Tigiti ni Ali Bird 1,500, regular 2,000, Batian Pick 5,000, group of 5 6,000. Ticketed by Madfan. Kuna tikiti wa kuko hitokira star 672 star 11 hash. na ndagika 34 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 angikorwo no wende gutwika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira. Ukothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na igenyigi. September intake ni rathi na mbere. Uka campus itu jero nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimu o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Stacy. A very good morning, Mama Mulima. Good morning, Yobaito Yage Kona Mobi. How are you? How are you? Shaolin Temple. Danatamodo. Thank you so much. Gaine Motugi. Maodo make ni makugegania na Ngai witu dahana modo. A very good morning. Good morning from Nyairobi, Kijabe Street, DSM Place, first floor. Wakameme kayoka muige. Karibu sana muthenya wa umuthi ni muthenya wa WCW. A very, very good WCW to all the ladies out there. To all the Morema babes out there. We appreciate you. Feel proud of yourself. Wewe umenye gainia kwedete. Na ginya ado. Karibu sana muthenya wa umuthi, muthenya wa the 27th of August 2025. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni mutugi nikio twi muoyo. Ngai ni mutugi nikio twi na ũgima mwega wa mwiri. Ngai ni mutugi nikio twi na Mulima babes, women WCW. Ngai ni mutugi nikio twi na athikiriria aitu the other handu ya Roma. Nyumba itu ya Gikuyu na Mobi. 20014. A very good morning. Mafans are mekoria online. Hi, what's up? WCW. And a very good morning. Silent listeners, millions and millions. Diaspora, a very good morning. Karibu sana kumani ya leo ginyarire shire hada wega tha inyanya. Tafarira ne agushajamuka. Nethegio Ngai. Nethegio Ngai. Nethegio Ngai. Tuone kana tuone muthenya wa umuthi. Ithaa ria mbere tuigue cai ukinyete ku. Ithaa ria keri twina ndagitari, a very serious doctor from all over the world. We have never had such a doctor here. A doctor who is a surgeon, who is a physician, who is a gynecologist, who is a dentist. Some that one midwife,
etagwo Dr. Wanjiko niwe gukorwo na ithuĩ muthenya wa muthi midwife Nimet kuma rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 5:30 nginya thaa 7 cigana na kumania hau tũrerio cia kĩroho tũkĩreherwo nĩ the one and only Reverend Beth Shege kuma Shiloh Mountain of Prayers. A very good morning, karibu sana. Na niye jetagwa Baby Top. Good morning, Baby Top. Happy WCW. Thank you. You're looking like fine wine. You're cowgirl, eh? Kadute tero revenge. Taitanga. Like Kaubaru has made it. Yes, in life. Niwa madaka gari runda mo. Nimekorekia. Gatheke wanonye. Mweletu wa muteo. Good to see you. Good to see you this good morning. You're looking very fine. Thank you. I can see Morima Fest is now near. Oh, yeah? Yes. It's knocking the door. It's this Saturday, right? It's this Saturday. Yes. I am going to give you those things. Yes. That is story I'll give you. Kindly. But ndake na nego kuona nawe. Ndake na nego kuona we mwega. Looking very good. Thank you very much. Ndoko geria. No, Jose. No, I just said. Ajose kuria na ikuru ri. Ngai amurathime. Niguo. Hende ndirokaga ngirwo ni kinawe kiranagia makuo to tarihagwo. Andu ni mathukire. Andu ni oru. Ucio ni mundu randogamia korido-ini. Andu ni oru. Kanjira we nawe wikiranagia atia. To tarihagwo. Urenda muge no ni ndihagwo ndi wika. Wanjiko. WCW. Happy WCW. To who? Murima Babe. Oh yeah. Murima Babe. And our Murima Babes out there. Yes. Ona weno watu anga matonyo maya tuheirwo. No kuwakilisha. Na kiachio ana na nyuki. Tamenya matonyo maya season ya thirari. Mundu ni akoragia nu nenda wapi. Una nginya wekire season itathirite. Very good. Tugagikorwo twi kuu ni uraire wega. Ni ndaire wega fiu. Ngai ni akumenyereire. Ngai ni amenyereire na ngamucokeria ngatho muno. Kuma itigana. Niko tu kuna tembea na missed calls za watu. Haya we na missed calls cia ndu. No ni ngumuhurira. Haya no warutire wira. Ngai ni mwega. Icokia tu tutana kinya Murima Fest. We nawe mwanake. Ndiye na kauru ndacokeria Ngai ngatho ni gukuona. Ngobio ni angenia. Ni thaka maithwana ni nacoka ndakenio muno makiria maithwana ri ti kwenda ni ndokire gym kama kawaida rĩu wĩkũnyihia kiro nĩ ũkoragwo he nyama irakwĩra see you guy see you rĩu ndacoka ndathi ndaingĩra nyamũ ĩtagwo steam steam bath da steam mwena ũyũ rĩ he kaundu gatanathi wega gatonye aranyona agatheka akarira maithori riu ndakiuga riu nani ndui ndikirwo mundu uyu gubanga wira ukirwo mundu mugi reke njuke Jesus njiro ino igwitwo cai mundu ena gwetwa cai mundu na waruzikiro heto maundu tuingi ndirerwo na ni ndirerite Stacy ona koroti ya Stacy ni ya WCW. Yes, there's a WCW. Yes, all the ladies out there tiwe aria maruzite kiro nyingi ta 30 tani aria magete ciana kuma kamwe twiri guthi uguo guthi na iguru maingire hau magugu kindu gitagwo family lift tiwe ni Stacy ndirariria sorry mato no tia marika maku family lift na wanyita spelling ndiragugurite horo FEMILIFT. Yes. Nigetha Karatina ukaga gucegurika covid ni njoku miena iyo ya Karatina just mild otherwise kuri ngima ya Spencer mwakinyirira kunjariria riu twakinyirira uge ngima ya Spencer Karatina ga covid mild
Forget about these things. Na tutiekera barakoa. Rĩu nĩtũgĩte kĩrĩa cindano ĩtarĩ AstraZeneca ĩtagwo Femrift. I'll tell you more about that WCW. Anyway, ngima nĩtũkĩrĩe. Ngima njaga ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Mwana mweko Femrift mũtigatikĩrĩrwo nĩ kũrĩa. Ngima ya Spencer. Ngima njaga nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Na ngima ĩno kana mũtu wa Spencer rĩ nĩ mũtu na mbemwe ũthĩtwo na mbembe na mbemwe. Nĩ mũtu raithi mũno kũruga, wĩ cama, ũrehaga family yaku yothe hamwe. Wona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia mũtu wa ngima wa Spencer na nĩ mũtu mwega mũno ũrehaga family yaku hamwe. Ithuothe tũgetekanaria atĩ mũtu mwega nĩ mũtu wa ngima wa Spencer Premium. Very good. Tũkĩingĩra kũrĩa tũrerwo Kameme FM, Kameme TV, tũkanyitanĩra na mathaga maitũ atĩ mũthenya wa Saturday Jumamothi ĩno kũrĩa na Nyuki nĩtũnyitĩtwo geni mũrima wothe sherehe-inĩ ĩno nene. Sherehe ĩno nĩyo Murima Fest First Edition ĩkahanĩka harĩa na Nyuki ASK Grounds. Nĩ mũthenya wa ndumo nene kũrũmĩrĩra na kũrũmanĩrĩria na tũirio twa mũrima. Mũkimo, mũkurugusu, mũtungo, mbembe cia kũhĩhia, iria igagatu, terere, mĩtura, mũratina. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Karaiko Master. Wacuka wa Mũcendo na nĩndĩrerwo ena rwĩmbo rwerũ. Moringe, unaona Moringe? Yes, Moringe. Ule anagonya hivi, Johero anagonya, anagonyora. Yes. Chris Wang'ombe, Bob and Wetch, DJ MD, MC Steven Kegonyi, Motongi the vocalist, Manke Kaheto, na even our own who is going to Australia for your information, yes. And also going through Jeremani, our own DJ Debo will be there. Kuigira Alibads 1,500, regular ticket 2,000, group ya aduatano 6,000, Batiani Peak 5,000. Kokora tikiti kehore star 672 star 11 hash. Star 672 star 11 hash. Tugacemania kuo. Top Gear maratwira atia. Top Gear maratwira na wenda mũgũnda mwega, mũgũnda kũndũ kwega, kũndũ gĩaka mũciĩ wa gũikara kana nyũmba cia gũkomborithia. Aranĩria na Top Gear Lands Kenya. Mena mĩgũnda Joska, mena mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na thogora mwega piũ. Wega wa Top Gear Lands Kenya nĩ atĩ wona waigĩrĩra deposit magagwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka. Nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity, wena ũrĩhĩrwo nĩ bengi ya Equity, ũthiĩ na mbere na kũdevelop mũgũnda waku o ũkĩrĩhaga. Namba ya Top Gear Lands Kenya nĩ 0708 000 999. 0708 000 kana wikinye Greek Towers. Very good. Gima turagwa ni ya Spencer. Mutu ni wa Spencer. Na wona wale mutu ucio vitamins, minerals. Na uragura mutu ucio dukerere hakuhi nawe. Waigira korea kwa Jamaa Supermarkets. Waigira Quickmart. Waigira Eastmart. Waigira ABC Stores. Waigira Wasam West. Gima ne ya Spencer. Mutu ucio kuma kiro emwe ginya kiro igiri. Doke fage. Ugetua kuri agakima uri agakima ka mutu wa Spencer. Yes, Spencer Premium. Riu honete uguo ri ndugukigira hari ha Go TV na ihenya. Go TV wahona riu ni mutu wa Spencer riu muikarite hari sitting room uguo muhingurire Go TV. Go TV mena thenema, mena mithako maingi muno ya kwirorera na riu ni makugwitheirie bei ya Go TV value package. Ino rari ha subscription ya o mweri ya shiringi 599 ukionera makiria ma 40 channels. Hihinya star 423 hash urumirire makinya. Namba ya Top Gear. Yes, namba ya Top Gear ni 0708 000 Again 0708 000 kana ugeta cia mani uria wikaga advert ugaga 0708 000 999 0708 000 gudo ukireherwo ni LNT. Emwe ginya thĩinĩ wa cai ũtarĩ na mũkutasarĩ. Finally nĩtuonetio. Finally it has been revealed. Finally today was the day. The Lord has made. Thutha wa mateta maingĩ kũnegena tuonie basi tuonie no kabisa. Finally kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩire Ngai. Mũirĩtu ũcio akahutio ngoro na agetĩkĩra kũ reveal. No ngĩenda gwĩtĩkia ũhoro ũyũ ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa social media Facebook ena iroretwo 1.4 million
Followers. Nĩũkuona baby T ĩrĩa ĩna gatiki nĩarĩkĩtie gũtuonia family. Oyo nĩ cai ũtangĩwĩigua niĩ ndokĩra rũcinĩ ndaingĩra ũguo social media nĩngũborowĩte ũguo no ĩgũkĩndeha notification kanjĩra baby T has posted something kũingĩra finally finally no reveal mwana Nongera ũrĩa ndĩmũrereire. Nĩtuona mwana nĩanenahirwo nĩ kũigana na piũ rĩu. 11 years old. Ebuti ithano. Ũguo nĩ mwana gũkĩra Stacy. Of course. Mwana nĩakũrire. Nĩtuona nĩ wambia reveal kĩ DJ Dibul. Wambia na kũgũrũ na guoko. Araciko karora rio kũgũrũ. Nani twakĩra mwana nĩakũrĩta nĩ mũthaka mũno. Very very handsome. Tũrona ekĩte ũguo. Akauga gitole moja. Gĩthũra nĩ moja nĩ kano. Sema chogo. Chogo wa shamba wingi muchini. Chogo. Nĩkomũkĩra mbia cia tuma. Nĩndamuona mwana nĩakũrire. Kuma Ulaya. Thank you. Nĩweka wega mũno nĩgũtuonia mwana. Ngai akũrathime. Rĩu twatiga nganja. Rĩu tũtirionaga ciana ciene cia wamũkĩra. Tũgeciria atĩ nĩ Adrian. Ciothe nĩ ciakwa. Tũgũcumu magũrũ. Rĩrĩa ũthiĩ ũgakinyĩrĩrwo atigĩtio mĩaka 7 nĩngaigĩrĩra birthday 18. Very good. Ngai nĩagũtũkinyanĩria. Amen. Thank you. You are a good mother. Thank you. And we respect you for that. Asante. You are doing a great job. Yes, you are doing a great job. Thank you. Ndiakuona ũmũthĩ maitho. Ndiamenya kana nĩ ũrorete. Cai. Yes, tukĩingĩra kwemwe thĩinĩ wa cai tũtikomete. Nĩkĩ? Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratrend. Jesus. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Na nĩguo niĩ ngomete. Na ndĩratũmwo ngeithi kuma harĩa Runda Mall ngiuma kwa Adequate. Nĩ twaciamũkĩra mũno. Na Healthy You. Nĩ ũndũ wa Biosyn. Yes. Na Adequate Safari ndĩratũmwo nĩ Toto Runda 001, Junior, Mwangi, Aizo na kababa kangĩ gekaga plumbing kũu. Karanjĩra mama. Mama wewe weekend mama. Ndabara karinga kĩkĩngĩ ndagĩcoka ndagĩthi ndakoma. Mũtikomete. Ithuĩ tũtikomete. Jehova. Rĩu ona ndeto iria ndagũtũmakia rĩ. Nĩwe Grace wa Samira. Nĩnjũĩ Grace. Nĩarandũmagĩra rĩrĩ. Nĩwe Mike Sonko. Nĩarathiaga igoti-inĩ gũthitanga atĩ mbaũ iria ciahũrirwo rĩ iria ciaregirwo cia Kenya itarĩ ciama. Ndeto icio tũragĩcira nĩcio igũcika. Wapi? Aya. Ũcio wa Mũnyoro nĩathia interview. Rĩu tũreciragia Sonko nĩ ũcio nĩ atrendi. Arahumbĩrwo. Arahumbĩirwo o ũtukũ. Na nginya mateta make mararegwo. Arorio ũratiranĩra na mbaũ handũ ũrore maũndũ marĩa me serious. Wa Mũnyoro rĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ no arikana nginya hĩndĩ ĩrĩa marũgamaga na president tene nĩ mathĩte interview. He's very intelligent. Aretwo interview. Interview ĩno ndamĩrora rĩ tũthiĩte mũno rĩ. Interview ĩno nĩ sponsored. Ĩrarĩ sponsored. Tondũ ona harĩa mũthuri ũcio nĩ arĩ hinya nena mayũ nĩ tondũ nĩ aratindĩkagwo tiga nĩ ũgĩ tu na Ngai mũingĩ nĩ mangĩramũthinĩkanirie. Tondũ hau rĩ rũna nĩ ararakara. Hĩndĩ madam ũcio aretwo atĩa madam ũcio? Ndimũĩ ndĩrarĩ toro. Okwara Yvonne Okwara. Ona he mbica maronania rĩrĩ akĩambia rĩ ararĩ very smart. Madam ũcio akĩambia interview. Are very smart and very vibrant. He handũ marathire nĩ interview raikinya half time. Ngai. Haiya. Athi half time magĩcoka rĩ arokire hana nyau njurĩre. No hihi. Aterere. Othire kũria ciũria cia intelligence kana cia Wanjikũ. Tega ngoma. Orota wĩra Wanjikũ wĩra kana intelligence.
Hodo ciaria ciako. Oretwo mbeca gatawe. Cia traibo. Agetendereire andũ amwe mũno. Kamathae. Ciaria ciako cia traibo. Wagekara hau icio nĩ ciaria cia intelligence no gũtũmĩre kũu handorie ciaria cia Wanjiko ciĩna moto hega ngoma ota gũkũ wĩ nĩ thĩguo Mlima Fest ciũke nĩkarugia. What are you doing? What is Mlima Fest? Mlima Fest. Nĩmwendete kameme. Kaĩ mũrathime. Ingĩraga nginya thaa 8. Thank you, my mother of one. Makas. Ũgacokia mũting'o enda. Tinda. Just above the kidneys. Tondũ taho arawĩikirie. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Ũcio arabangĩte kũrosti wa Mũnyoro. Na ciareca. Na ciũria. Ũraciũria iria aramũragia rĩ. Ciũria iria aramũragia rĩ. Nĩ ciũria. We Mũnyoro na hagũcokia ciũria. Ai nĩ mwaki wa nyeki. Tarĩu hĩndĩ aramũririe atĩrĩrĩ. We ũraugaga wĩna kũu ũrarĩ. Ũrauga mũnene nĩ maragia na Al-Shabab. Ta tũtarũrĩre ndeto icio makĩria. Mũnyoro aramũrora. Aramwĩra atĩrĩrĩ. Mũhũrĩre nĩ arĩ kanua. Kũrĩa marĩ nao. We mũng'orerio nake nĩ arĩ kanua no acokie kana nĩ aragia nao. Na nĩ arĩ kamũngũrio. Nake aramwĩra akĩrĩ wo ũraugĩte. Akĩrĩ ũraugĩte ndũgĩcokie kĩũria. Amũrora. We hatirĩ kĩũria ingĩgũcokeria ta kĩu we. Ciũria ta icio ndiũragio o ũguo. Aramwĩra rĩu rĩ nĩ wathire America USA. Na wĩ USA rĩ nĩ ũraragĩria andũ tribally. Atĩ ũrathiaga gũkarĩria agĩkũyũ me wika. Mũnene aramwĩra nĩo maranjĩtaga. Magebomu tũkurubu ngamarĩria. Amwĩra aca we ũkĩrĩ national. Ũngĩthiĩ ta kwarĩria agĩkũyũ me wika. Aramwĩra onawe rĩu nĩ wandindĩka ngũria atĩrĩrĩ. Mũnene rĩ ndetaga andũ kũrĩa State House. Tũmũthĩ Kiambu gũkũ. Kiambu kũu. Me rũgongo makĩoya mbakũri. Na matigũtukanio na Maathai. O mũndũ na gabakũri. Share mbakũri share. Me rũgongo. Ũgũkĩona mbica hwainĩ. Ũnjĩre. Wakũmona. Rũciũ kanjĩta mũrogi. Ũguo nao nĩ metĩtwo gĩ-tribal. Kuonekana ngunye. Sumarĩ we twathiaga wĩ ika. Sumarĩ we twathiaga wĩ wika. Ikamba rĩetwo rĩgũthiĩ rĩ wika. Arakĩmoria atĩ karĩ o niĩ ndakĩarĩria andũ magĩtua ndĩ tribal. Ona ini arĩa mathiĩte kũrĩa ikamba rĩa gĩthiĩte rĩ ika. Na aitũ magĩthiĩte marĩ ika. Nao mathiĩte aini a gwitũ me wika. That's not libel. Aramũria atĩrĩrĩ karĩ nĩ njagĩkĩũmbĩrĩre. Kĩarĩrirwo tegakoria coria cia intelligence. Tondũ he kĩngĩ aroririe bandũ kĩarĩo kĩa intelligence. He kĩngĩ aroririe kĩa intelligence. He kĩngĩ amũrire kĩarĩ kĩa intelligence aramũria atĩrĩrĩ. Na maũndũ maugaga one time rĩ. Ndona mũnene nĩ ararakara. Azima yo kitu bwana. Akawa Mũnyoro aramũria atĩrĩrĩ. Wĩcire kĩndauga one time ũka kũhagi. Rĩu ngoria kĩũria. Ũguo wandarĩria. Ũguo ndagũtarĩria. Ũngĩrwo ũrĩti interview ya ira. Ũmerĩte out of 100. Ũkĩmerĩti atĩa? 99.9%. Top. Ĩrarĩ top. 99.9%. Ndingĩtungurumania nyũmba icio. Gĩtungati nĩ gĩtungati gati gĩtungati. Nĩ gĩtungati. Nĩkĩracokirie ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. A1. Nĩkĩratũnyitĩrĩire ta mũrĩma. Bendera.
Nimeta wetangura. Mathi metia ndo maoni. Maito no nginya turugame na andu aitu. No rucine nie ndokira hau gacai-ini kau ri. He mujumbe ndona. Akiuga ati uria ciuririo cina mutwe mwega. Tite iria ciuragio gwa Kameme. Kameme. Ai ithuĩ tũragia irĩkũ? Ndecire nĩ awa strawberry. Igatonye. Cirĩu nĩcio ciũrie ciĩna mũtwe mwega. Awa strawberry nĩ mũbunge. Rĩu ũyũ mũkorobia rĩ. Ndarĩ aria mbunge. Aya. Ona ndaraiguaga ũrĩa gĩthũngũ kĩu kĩrathiĩ. Tondũ athiĩte mũno no anga class 2. Class 2. He thukuru. Ũguo gĩthomo nĩ 0. Baba ũyũ no magĩthĩa gĩthũngũ kũrĩa. Aiga mami. Aminya wĩra. Aiga atĩa. Maitũ. Ngai. Ai Ngai. Hayo nĩ ndahĩtũkia. Nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrĩo. Nĩ ndahĩtũkia biru ya aca. Mauga aca ndĩhĩtũkio. Angĩkorwo nĩ handũ tũngĩona. Akorwo ti aca rĩ. Tũngĩmĩrĩra kũ. How do you compare our Murima strawberry with anything else in this world? It is incomparable. Korwo nĩ wa mũcomboraria rĩ. Kana icũngũ rĩ. Mũndũ ũkĩaragia. Ũcio nĩ ũramenya gĩthũngũ. Mũndũ waragia gĩthũngũ biũ. Ticiũria cia Kameme. Katathi ya Yokohama. Ũguo na ciũria icio aronaga rĩ TV. Katathi ya Yokohama. No nginya korwo nĩ atwendete mũno. Aiko Kameme gatingiuma kanua gake rĩ. Ũcio nĩ fan witũ. Kana ithuĩ fan yake. Aya, mũjumbe. Nĩ fan yake. Ũguo na cia Kameme. Tũrĩ fan yaku mũno mũnene. Class 2. Aiguaga kaka ageciria nĩ ngũrũ. Andĩka. Never seen this. I cannot fathom. Very mannerless. Ti darare. Very I cannot fathom. Turugiira. Ũguo no korwo kauka message nĩ kwandĩkĩrwo. Of course. Nĩ bodyguard. Jeff wake. Kana kena dawa. Ona ndangĩproof read. Copy and paste. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Sifuna ndĩmwendete tondũ aragia ngoro yake na aragia mind yake. School fees ĩthiĩte igũrũ, tũrerwo gĩthomo nĩ gĩatũhũ na tũgĩcagũrana tũkenete, na rĩu tũtirĩ akenu ona hanini. Ndokeire kũrĩhĩra ciana thukuru 3 ndarĩhio ngiri 25 na thukuru twerirwo nĩ bure. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ mũtungũgũra shule imefunguliwa lakini pesa ziko juu, fees iko juu, kazi hakuna. Rĩu ta gũkũ Nyahururu high school tũrongagĩrĩrwo ciringi ngiri 9. Koguo thirikari itũ ndĩranyitĩrĩra aciari gĩthomo-inĩ. Na bado maguta nĩ mongereirwo mũno. Rĩu tuongeirwo maguta na ciringi 10 no matua kũgwa magwa na ciringi 1. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ gũcakaya wongerereku wa ũhũthĩri wa njohi Mount Kenya na kũrokire gĩthagathago thutha wa kana ka grade 1 kũgũthwo nĩ ngari Naikuru. Kuma Komarok nginya Kayole nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi Central kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Cira. Kũrokire gĩthagathago thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyota gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũrutwo wa grade 1 gũkua thutha wa kũgũthwo nĩ ngari. Ũhoro makĩria ũrauga kana kau ga kairĩtu karokire kũgũthwo nĩ ngari mũthemba wa double cabin hakuhĩ na kĩhingo gĩa thukuru na rĩu gũcũngĩrĩria mũrũngano wa aciari na aikari arĩa mahingire barabara ya Moro kwerekera Ole Nguruoni. Double cabin imegonga mtoto wa grade 1 na tunasema pole sana kwa familia yenye imepata hiyo msiba. Tena hapa shule tuko na changamoto sana. Hakuna bumps kwa hii highway na shule iko karibu na barabara. Tunaomba sana serikali watusaidie watuweke bumps na tena watoto wawe waangalifu wakati wanakuja shule. Hiyo tu ndio ombi langu. Kwa majina naitwa Ivan Yegon. Mimi tumeshuhudia ajali asubuhi ya leo, mtoto wa grade 1 amegongwa na gari double cabin pickup na
tumesikitika sana. Tumeshinda tukisema tuwekewe pumps katika hii shule. Shule yetu iko karibu kabisa na lami. Riu aikari marahinyĩrĩria kũgathĩkwo kwa mĩtũrũ barabara-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino. Mimi naitwa Mary Ngetich, ninaishi hapo Nyoga. Sasa hiyo uchuta ya asubuhi, mtoto alikongwa na gari, na hiyo watoto sasa hata kucha shule mpaka ufanye pumps, mpaka uweke pumps. Hakuna kufungua shule mpaka uweke pumps. Kama si hivyo, wacha shule ikae. Kwa sababu tumeumia. Sasa hakuna kitu tunafanya, watoto tunaleta asubuhi, jioni tunachukua watoto. Sasa paka pumps wewe. Imagine mimi mwenyewe nimeacha kazi, siendi shamba, ninakujia mtoto wangu akupipiwa na wa grade 3. Dudu ya athuri a Gikuyu nĩ cakaĩte kuongerereka kwa wendia na ũnyui wa njohi itakinyanĩirie ikĩro hamwe na wendia wa ndawa cia kũhũgũia na makĩria iria ciĩhĩrĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa gĩbũrũri wa ngwatanĩro ya Dudu ya athuri a Gĩkũyũ Ng'ang'a Nene maugĩte wendia na ũnyui wa njohi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na gĩkĩro kĩa igũrũ, makiuga nĩ mehotorete kũnyitanĩra na thirikari itemi-inĩ rĩa kũhukia njohi ĩno njũragani na iria cũngĩrĩirie ndigano mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Thiini wa andu aitu acio tureta ethi ni mugwitikania na ithuĩ nĩtũcingĩrĩte mũno thiini wa njohi, na ti ũnyui wa njohi ĩkũmateithia mũno nĩ njohi ĩgũtũma matuĩke akwananga kĩrĩa mũndũ arathũkũma. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũtuĩte rũrĩrĩ rũnyui rwa anyui njohi, na ũndũ ũcio ona na njĩra ya ũtonga witũ kana economic empowerment ya rũrĩrĩ nĩ rũthiĩte ũru mũno, tũhatĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ũrĩa ũkĩrĩte gĩthimi. Mwena-inĩ wake mwaria wa Dudu ĩno ya athuri a Gĩkũyũ Kĩgoci wa Waimĩri augĩte gũtirĩ mwena wa ũteti ona kana dini o yothe marenderera, na ũguo magomanĩte kwarĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahutia rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Gutire Dudu ya kĩama na bara na ĩrĩa ĩngĩ, hatangĩkorwo hena mũndũ ũreciria he bara iria ciĩtagwo na gĩthũngũ imaginary, no ithuĩ tũtirĩ na bara na gutire Dudu na bara na ĩrĩa ĩngĩ. Rũrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ rũnyitanĩte ota tene. Nĩngwenda kuga Dudu ĩno ndĩrĩ handũ ĩnyitanĩire na ũteti ona hanini, na gũtirĩ ona mũteti wĩ thĩinĩ wa Dudu ĩno twĩnayo. Ona ituĩka rĩrĩ gũtirĩ handũ rĩraria ũhoro wa dini, ithuĩ tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ihinda-inĩ oro rĩu mũthuri ũtĩĩkĩte na ũkũrĩkanĩte ta ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka augĩte nĩ mehotorete kwarĩrĩria na kũnina mĩtugo ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩrio nĩ nyakerwo na ĩrĩa nĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Matanya maitũ nĩ kuona nĩ twariũkia mĩtugo na ũndũire witũ na maũndũ marĩa tũnyitĩte me bata na marĩa maingĩ twamũkĩrĩte kuma kũrĩ maithe maitũ. Ũhoro wa kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũhoro wa gana na hinya muno na maundu moru maria tureheirwo ni andu ageni makoniĩ maundu ma hũra ũmwe, ũhoro wa ndawa cia gũthũkia meciria ona ũhoro mũkĩru wa ũnyui wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na arĩmi a macani mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo itiganĩte ithenya-inĩ rĩa kũrĩmagwo macani matheri, muoroto ũrĩ kwandandũra ũmatho wao ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Richard Mugo aratarĩria. Arĩmi ma majani makĩria ma 1,100 kuma itingani rĩa majani rĩa Thumaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi wa indo itiganĩte rungu rwa mũbango wa mathomo ma ũrĩmi wa Rainforest Alliance na KTDA Foundation, na kũrĩa morĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo itiganĩte ithenya-inĩ rĩa kwĩhokaga o majani matheri. My name is Dida Karai Wario, Team Manager, Mount Kenya Sustainable Landscape and Livelihoods Program. This is a program of Rainforest Alliance. Farmers need to come up with income diversification so that they can get additional sources of income. Nĩ ũndũ ũkenererwe na njĩra nene nĩ arĩmi ma majani mwena ũyũ. Nĩ ndĩrakenerera mũno ũhoro wa gũthoma, nĩ ũndũ ndĩramenyire wega ona ngarĩithia ngũkũ no inderie mwenani wa kĩmũciĩ gwataka gũkũ gakwa ona ngendia ngagĩra mbeca. Mwenani wake mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa majani rĩa Thumaita
Africa niwe Richard Mago atariria ati mathomo aya nimekunyita itemi inene kwambatiria gikiro kia manjani aria makethagwa ni arimi mwena uyu. Mathomo aria mathomagithua thiini wa program ino makorwa makithi na policies ya factory. For example, ugumo kwegagua twire na mururi mukegua mithenya 6 7 na 8 ya gutua sai. Icio ni policies iria turageria tukimathomithia makorwa makinyita. Ningi ni megutethereria arimi kungethanira na mogaruruku aria mokanite na ucenjia wa riera miakani ya ica ikubi. Because of climate change, it's important that farmers continue to upgrade their skills so that they may cope with climate change and also the challenges of tea production. Kithomo giki gikoretwo gisponsored ni KTD Foundation na Msuli makikollaborate na Thumaita Tea Factory. Currently KTD Foundation ni vete Thumaita 1 million kwa arimi aria graduate mbere aya nigetha mabote gwika mradi ya beekeeping. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga rito aria kwa ni Richard Mugo. Ni muthio mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciehanda thaa thita tindia thayo njĩragwo Njoku wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi wareherwo nĩ Farmers Choice mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ maũigui mega. Kameme Kayuka Muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Muingi Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Right, very good morning. WCW shared it wega thaa ithano. Deacon College. College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Deacon College ino ni brand yoikaine ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra. Gũkũ Deacon College ni undu wa gũkorwo tutahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty and hospitality ithomithagio kahora ni arutani qualified nginya mũrutwo understand ona angĩkorwo ni slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Cresta or Sprite, Nanovida au Tonica Polite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, sabano za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. We're not one thing, we're many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa mimlods. Ndo giza ikiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho ikuwe soft life, leo tunaingia grind mood. But no matter the mood, bank tunahitaji nenye na switch na sisi. Enye iko already where we are and ready when we are. In our pockets, on our time, na speed yetu. One built not just to keep up, but to move with you in every mode. So, uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. Taikaro uguo uimagine ukiamukira unlimited internet na ciringi kĩbaũ tu. Safaricom Be Live irakuhe ithaa rĩmwe rĩa kũhũthĩra data hatarĩ limit. Ũraheo wĩyathi wa gũtũmĩra internet ũkeherera stress na Safaricom Be Live. Kũmenya maingĩ megiĩ Safaricom Be Live ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa ithano
na ndagĩka 14. Mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Nakuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thank you so much. WCW niho nyuma. Good morning. Thaa ithano na ndagĩka 13. Murima Maestro. Yes. Murima Maestro. Murima babe. Tũcokere kau. You got it, man. Kau nĩ kega. Yes. Murima Maestro. Murima babe. A very good morning. Niĩ njagĩrĩte ngeha. Mĩmero nĩ cokereirie. Nĩracokererie no wendaga kuona ndaingĩra ndakũrora ũguo ndauga ũyũ ehumba ekĩra ta ũyũ wagũra gũkũ. Mwena Murima. Kameme. Tũkuone thutha wa tabarĩra. Tũkwĩre harĩa kĩratũ kĩrahinga. Nĩmanyenderie chairs. Ĩrĩ ndingĩenda gũkorwo ndĩ ũmwe wene gũkũ tondũ ũgũrũki ũrĩa ũkoragwo gũkũ kwenda mũndũ wĩna mĩoyo 46. Yes. More than a cat. But we love Kameme. Otherwise, how are you, Michael? Niĩ ndĩ mwega tũtikĩrĩgaine ũkũrĩa Wima Fest. Twĩrĩgaire Wima Fest. Yes. No kĩina mũno. No ndaiguana gũkũ gũtũ kũmwe gũkũ kũngĩ gũteiguaga wega. Ĩĩ nĩ ndĩraririkana warĩ mũhũnu biũ. Na hũni nĩ ya Ngai. Warĩtio koma. Abubui. No nĩ njiguaga matũ-inĩ makwa ngonia kĩũria. Nĩ ina wega Murima Fest 3. Korora. Nĩ ina wega. Ndĩ ya gĩcuma-inĩ. Ana methagĩra stage. Kĩa macambĩki. Aina rĩngĩ. Aca. Neboko never. Koguo anake finally nĩ makinyirie moko maĩ mũgongo. Maĩ mũgongo. Really? No tondũ no ndĩkĩrĩ tũtharĩ. No ndĩkĩrĩ tha ndikwenda. Nĩ ũrĩ ũmũndũ. Ndĩ ũmũndũ na nĩ njũĩ kũrĩa maumĩte mĩoro na igego rĩ. Kwĩ ng'aragu nyingĩ. Tũmĩgũnda nĩ tũrũrĩmĩ. Ndingĩenda magĩcoka gĩcagi. Nĩ ndathire kũmanyitĩrĩra. Na ngui kũrora iciohereirio mĩtĩ. Kene karabea. Itikagwe na kũu kĩanda. That's a nice one. Ndathire kũmanyitĩrĩra makĩhang'a Nairobi. No rĩu we kumana na mũhũno rĩ we waiguire ũgũkĩrwo cha. Nĩiguire cha tu. No ndũrĩ wataũkwo maugaga ũguo nĩkĩ? Maugaga ũguo nĩ ũndũ wa kwenda kũnyitĩrĩra na gũtũgĩria kĩheo kĩu matingĩenda kuona ngenogithio. So ndigacokere rĩngĩ. Na ndũrainũkĩria ciana. I got you. Yeah. But for the first time, you did a very good job. No nĩ ndendaga mũtwarane ũguo na Kabata. Na ndiamuonire. Kabata Junior. Rĩu nĩ mwĩni mwerũ na arĩa wakĩigĩtwo Kabata marĩ na thutha. The next one, Wima Fest 4.0 nĩ tũgatwarana ũguo. Koguo good to see you. Rĩu hau no wambirie ũharĩrie igongona kando rĩa contestation na rĩu narĩo gwakinya nĩ ũhoro wa contest narĩo rĩkĩrĩ rate card mwanya. Rĩu nĩ tũkona nĩ atĩa. Tondũ ndĩrona aya Murima Fest ndirona ta makũhota gũkinyia maĩ mũgongo. Aya ana nyuki. But you can share your rate card. No share na mũndũ ũcio gwĩtwo Ben wa Uptown Distributors na anake acio angĩ maretwo Slim Mabange. Tuone
kuria gugugithie but ino ya nevertheless Murima Fest ya Nanyuki 30th no riu tukirora haria thuko ikinyite haria thuko iriri already andu agukugiriria matingikorwo magoya tigiti already ne you have other bookings yeah my itinerary so even if they were to give an offer yes maybe the next one no anga hindingi teno ya ona magena offer ya Saturday ona mauge marangira na kibiririki I am sorry I will not be available Mathera, Kisumu, Jaluo tupu. Karibu sana. Very well. Riu tukirio hau ri. Ni urathikiririe interview ya your neighbor Idore wa Kagoshi. Yes. Na your neighbor ni how many tinyi kilometers guthii wa Munyoro. Yes ni ndathikiririe. Koguo riu Karatina ni kumite Gitungati 1 Murima Maestro, you guys are doing very good. Na I witness. Ni muthiete wega. Cash crop ya Karatina ni nini? Gitungati 1 Murima Maestro na I witness. Anyway, the few that we know. Yes. Interview ramionire atia? Interview itumite guderero ni mathaa ma kuhe mbutu gitio tondu nuona riu ngugiukiraga 10 ni undu wa gukiroka guku riu utindekana nayo ri no gudera irio mathaa macio ma kuhe mbutu gitio no it was fairly good very well na ni aracirire kuringana na ni aracirire wega biu muno makiria he kiuria ndironire uria kirathioretwo kirathigithirwo na kiracokerithio ta kirari na manafice hanini giki kia ukabira kana kuga hihi ati nionekaga tararia miario ihana teratugeria ruriri ruria umite ikoyo ruria umite ne ruru ni ndirakenire uria aratangikeire kiuria kiu tondu on simplistically speaking o mundu ari kure umite o mundu ari hare umite mbere ya ucoke uthii utuike uguo ngi na ona tariu riria hindi no ona ni wari kuo wari kuria wari Seattle Roro ni Seattle Gemi Festival githi mutiagititwo tondu ni muikaine ni mwiruthio miru na ni mwendete horo ucio ona he mutumia waikitie kanua jarie githungu ngimwira ni njui kiria gitumite njitwo guku ri si Gladys Njoroge ni muthoneke roba na event yetagwo Gemi and by the way tondu turita newsroom ni twakavira icera riu ri maita maria maingi ona soundbite ire twahuthirie ni cia githungu uguo ni kuga atia okorwo gwi kundu arageria ikundi na Gikuyu ri no acokaga na kario na Githungu angigikorwo ni hauma mundu hau utanaigua. I know many of the news that we carried ona ciari cia soundbite cia Githungu koguo ni tugicoka hau hegi interview ira ndroni ni iri njega ona haria harahanire ta hakigia na ta guthigithwo kifurani ni ndronire ageria muno gutikeka na ndireciria mutego umwe urari wa atuike irritated ungituika irritated ugicokia ciuria rimwe ni uragwo ni utuhuka kana ukorwo ni point cia bata ni arageririe kwi restrain muno ungituika irritated na arahota gucokia ciuria ciothe in a sober way korone mutha witu tungira murogota haria Nanyuki don't try that with my uncle. I warn you. Whether it's who has given you the questions, my uncle is going to call you Funda and walk out. He'll walk out on you. Very fast. Usicheze. No apologies. No apologies, bwana. Ona kuongerera hau ri. Thaici nyumba itu ikuria na ni araruta wira mwega muno. Ne dire ikuria ikuru. Kuoya bakuri. He mundu ndauri handire igwa makiuga turaigane totam na gutire hindi matutukanagio na nikio igwa nginya atongoria moka mwona uyu ona nguhuthira tarau ambagia kuga muriega
amwe makauga mwatani ya gosu itoro ni urateya ni kuri kabira iyo wathi kungi ukauga msangarire wathi ikamba-ini wacha mule aseo wona mujeru mwira nango haha imo tumageithanigia ya mune wona mushaine nyihao ona pofu ndakiri motraibo theriti na huro kihoro but anyway aikoro macio ni maoni maku ni maoni mega heka observation kangi urakionire on top of that no ndarakionire uhoro wa kwi andu meciragia ati gwiciuria mundu atangicokia ngiurio na gukorwo nginya ni orio iria irecirio ni most irritating or most irakwata kina hinya na wahota gucicokia in a sober way na wa argue the facts as they were ni ndironire hakwa ndironire iri njega na ingimiritu wega muno. Very good. Hau ni hega tondu twanakiona interviews ciikitwo ona tere iri gagwiko na sagana ni when the president was touring Mount Kenya he ciuria imwe athecagwo kona agakinya gucokia akauga we nduri president ni ugeka uguo watuika munene ni ugeka uguo watuika munene riu akero wakigana na hau uri nguku koguo I mean the interview was good. Hena uhoro wa SHA muthe twina Dr. Wanjiku na tutirenda kumuia matha. Yes. Dr. Wanjiku ni mundu wa bata muno na ni mundu serious na ni njui ni anyuire gavuti. Yes. SHA gutahia kuma kuri Dr. Wanjiku muthenya wa ira ri Gatonyo wa Bogomen ni arahingurire thimu ndagika ciganona na amwe aria mararirie he mundu uraririe araheana scenario arauga he mundu urahurukire murata wake wa hakuhi hari muhuri ucio wa thimu arauga ati ucio urahurukire ri ni arigitagwo ndekagwo dialysis na akarihirwo maita meri kiumia ni NHIF no kuma kwage na SHA ri akiambia gutuikaga ririhagirwo rimwe na rimwe akerihira koguo riria kwirihira ri riria remu ni kwirihira ritirekeka riria remu ni kwirihira ritirekeka na hihi no kone guo thina uria uracungiririe murata wa muhuri ucio wa thimu atuike wa gucoka guthinikana iyo ni just one of the many examples cia kuonania he undu utari urakinyanira wakinyanira uhoro wa marihire rimwe ungiona ruhonge minister ni uraria muno ri handu harukoro ruhonge rumuririkane ruri CEO no CEO tutionaga kiumira kwaria muno no twende kwiririria kumenya what is the other interest what is the other interest na muno interest iria irekuo and I dare say it irakorwo muno mitambo-ini irakorwo ha digital system hau niho interest iria nene irakorwo maundu maya maingi turaigua ati undu munene wacenjerio mutambo gwikirwo mutambo ungi harari na ngarama ya mutambo ucio tari wacawerirwo no mbia cigana was it 104 billion my goodness koguo wari iguru na 103 point something billion on top ya uria NHIF yendekithitie ingigacirithia neugite no igacirithie na milioni magana thegia thuguri iyo ri ni hari kindu gitagwo AMC ni annual maintenance cost icio nicio indo iria irakorwo ikinyiritwo mbeca iria mundu uria muheani wa mutambo ucio aririhagwo mwaka ri igakibanganwo ndugukirigwo kubanganwo ni ndiramenya mau no maundu maria marakorwo makinyiritwo na nikio urona maundu maingi magicenjio kimitambo ukaigua ati kurari na mutambo muna ni wacenjio ati ni gwoko ngi mweru mako makinyiritwo maundu maria mako makinyiritwo ti ati utungata muno kwi muingi ni garama ya kugura mutambo ucio na AMC kwi thibitari turonire ihetwo mbeca equivalent to Kenyatta ndandiraga huthira Kenyatta tondu Kenyatta ni thibitari itu ithuothe is our national hospital no kona ati he thibitari handu kioski-ini ihetwo muigana wa mbeca equivalent 66 million equivalent to iria ciraheo arwaru Kenyatta ni Joanna thie Kenyatta ni uria kundu kugukorwo kuhiana the queue the everything tutingitanya ati kuri thibitari ngiko kimerete kuheo mbeca nyingi gukira Kenyatta I tell you tondu kuu ni kuo nginya andu wa accident ya na ihenya maundu maingi ni kuo andu matutagiririo no ngitanya kuu ni kuo kuraheo iria nyingi therefore the marora mare mana kuria kuo the maeragwo ati we are going to transfer you to Kenyatta ikiri a red flag
kana NALAM ni uhoro wa gwikuhirwo rira kwagĩa thibitari ingĩ iramerit kũrĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra Kenyatta na ĩmwe ĩgatuĩka nĩ ĩragĩkuruhanio na munene thĩinĩ wa rũhonge rwa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa SHA tũngĩratanya thaa ici gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩyo ya Merit ona gũtuĩka nĩ marakĩruta statement yo ya kuga atĩ nĩ ehereire no mũno no horo mũnene nĩ atĩrĩrĩ ĩrameritirie ate kũrĩhwo kĩmanjĩka kĩu kĩrahĩrwo no ũraturanĩra mbeca icio no ũrahĩtũkia mbia icio irathondeka ũciĩ kũu na no tũronire ĩngĩ ya Makuti ndiuga nĩ ũronire you can imagine iratuĩka nayo so na thĩna ũngĩ wĩho bado ũhoro-inĩ wa SHA nĩ ũhoro wa kwambia gũtuĩkaga atĩ no nginya mũndũ ambe arĩhĩre mwaka atĩ arĩhĩre mwaka nĩguo aheo ũtungata tũrarĩ na moro njũkũ haha na rũgahe mũrwaru warĩ na accident makĩmũtwara haha KU referral makĩrwo no nginya ambe arĩhe mwaka nĩgetha mamũtungatĩre unfortunately mamũigire 6 hours na he passed on at 26 year old very sad rĩu ũhoro wa gũtuĩka ta rĩu rĩ no menye action nĩ unfair nginya kũrĩ andũ arĩa maretwo Mama Mboga rĩ Mama Mboga akĩenda kũrigitwo kwaja akĩbatara inpatient arero ambe arĩhĩre kĩ mwaka na mboga ciake endirie kĩ we wĩ mũcara-inĩ rĩ ũrarengo cia mwaka ka mweri ũramba kũrengwo mweri ũrarengwo kĩ mweri kĩmanjĩka gwathi ate gwatuĩka no ũrĩa no ngĩtuĩka nĩwe mũhinyĩrĩrĩku makĩria no ũkũhinyĩrĩrio makĩria la kuwa we nĩguo ũrigitwo ũrĩa botho ũrĩhe mwaka twĩcirie repeat that gatoko-ina we nĩ tũrĩ kũhe ngoga ya gũkũ niĩ rĩ na ndĩna mũcara rĩ na ti mũcara mũru ngai rĩ tondũ no wega gũkĩraga ngai nĩ thengio rĩ ndĩnengagwo SHA every month ũrengagwo every month no Mama Mboga hasura boda boda mtu wa mjengo wa mkoko arero abe arihe mwaka arigitwo nĩguo arigitwo what is the logic aboino kĩrĩu nĩ tũkũrwara tene tũrenda kwamũkĩra thimũ finally maũndũ mamwe tũtienda tũkwanjia stress thaa ici finally ũmũthĩ gwĩtagwo nĩ mũthenya wa kũririkana ũretwo nĩ mũthenya wa kũririkana katiba Nakwĩciria rĩ andũ mathiĩte gĩcagi jamu ndacemania na jamu kuma Osomsa inuka arabu andũ memĩciĩ andũ aingĩ nao matinathoma proclamation iyo wega mareciria public holiday matinamenya ti public holiday ti mũthenya wa thigũkũ nĩ mũthenya tu wa kũririkana gatiba at 15 katiba itũ ina mĩaka 15 kuma yakĩhĩtũkio 2010 nĩ mamĩhũrĩte mũno arĩa mamĩhũrĩte rĩu ningĩririkana His Excellency the President arĩ kambĩ-inĩ ya kũregana nayo no rĩu nĩ beneficiary wayo as you speak na tũtingĩ ona niĩ hakwa ndingĩmũruta mahĩtia gũkorwo arĩ mwena wa kũmĩregana tondũ nĩ kĩarĩ kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo na mawoni make ũhoro ũrĩa atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ũramĩrutirie wĩra na njĩra hana atĩa nĩ ũramĩtĩa tondũ watũhe mũthenya wa kũmĩririkana rĩ we mandĩtire wĩnayo rĩ ũramĩthingatithie to what extent icio nĩcio ciũria iria cina Kenya arĩa aingĩ cia kana nĩ iratĩo na nĩ obvious ndĩragĩtĩo nĩ convenient iratĩo ĩtĩagwo rĩrĩa ironeka nĩ iratwarana na ũrĩa kũratwarana kũngĩendwo no rĩrĩa gũtangĩendwo rĩ ndĩragũtĩo mĩticha ndĩra kĩũria rĩu ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa kũririkana katiba day twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mũnene twagĩrĩire kũina anĩrĩrai Jehova anĩrĩrai mwena gĩkeno Jehova rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe wĩna gĩcibaũ ya koinera mũthenya ũyũ twege gĩcibaũ ona tigana gĩcibaũ nĩ ũkanjĩtia Friday ngĩrĩkia biũ nĩ kũratuĩkire gwĩka mĩtĩ karamũrirwo ga kũrĩha andũ ngarama ciana ici cioragirwo thirikari kũringana na niĩ
ndauga uguo tondu ndungikiuga ni floods Sorai ni aria moragirwo ngaheha-ini na makiria cia mirurungano na thirikari ni kuga ni borithi tondu ni cia githirikari ni thirikari ne karathondekirwo kamiti andu 10 na kindu iria igukorwo ati ikirorani uri mekurihwo kamiti iyo ko na mawira meri wira wa kwamba guthondeka framework kana mutaratara wa uria mekurihwo no ni gucoke ko na wira wa kurorania ucio ni arabatara kurihwo cigana akarorwo ucio ri kuringana nguraro cia kana uri oragirwo ri ucio kana ni akinyia kiro cia kurihwo na kurihwo mbeca cigana niguo gucokia ki atia koguo igakorwo keri go quantify hihi thogora wa moyo kihana ki niguo ringi kuri gikinya atiriri tondu na twamoraga ni tucoka tukamare hari mutige kunegenaga ria twamoraga no uhoro munene uria na ngwenda kuga nduri hau uri atiriri kamiti yo defatie in my view gukorwo ni turate gatiba wino toga turakungwira umuthi kamiti yo ibatio kweri so independent to the extent that muikariri gite wayo ndabati gukorwo ari advisor to the president ibatie kunengerwo kamiti itagwo Kenya Human Rights Commission. Yes, Kenya Human Rights Commission icoke kuongererwo andu tere ILSK na kuongererwo andu eri NCCK. Yes, kanjwa makanitha andu so neutral aria megukinyaniria uma na kihoto wa gia gutigirira andu aria mabatini marihwo na marihwo aria matigikorwo na kihoto tondu ndwi nio magithia guthukumwo gusukumwo as you call it. Yes, hareru ni kugarura thirikari. It was called ironically ku ya vanga or something attempted coup. Yes, yes, na gituika ni treasonous koguo no hakinya handu koreresti yo yari kiari hari mundu gaikara thi mairane uyu ni aya marabatara kuriho ka matifati kuriho. That's the saddest part. Na need I foresee a situation whereby waya kuona after guthondeka framework gutana kinya kuri hano wahota gukona Madam Chair wa LSK wetagwo Faith Odhiambo niwe vice ni oratuiro munini wa muikariri gitwa kamiti yo hena mundu ungi wake magutetera ihoto cia mundu wetagwo Irogo Houghton. I will not be surprised if at a certain juncture ni makeheria kamiti-ini yo shigo kinyare ushia maundu serious ri toda kuthie ku TV ni ndaigua korwo Mr Strawberry ni okite kure ari hekiri ekite hena riri hena request ya mekite hedingi at least ukenia nini riu hena request ya mekite korwo ni okite ni kudaskanire oguo Tio kawe no amenyire ndaine nyimbo ta ithano mucifi ta ithano oguo muhuno uria wana naguo ndongiarekire mo maestro mo Strawberry endaga ruriku Murima Strawberry tiga daskanire na ihenya ngiona ndari kuo ngiuga acie kuepo na rake haripo yeheria ruria ndari nyine korwo ari kuo ya request yake ni endaga rwimbo rwitagwo wanduire karuru no ruenda kumuinira yes taruine 1 2 3 kamasa areke toko introduce ro tu magiine ya maundu serious guys. Dr. Wanjiko, our number is 0702 966 122 0702 966 122. Wanya wajaipiga simu kana 0733 340 101 0733 340 101. Dr. Wanjiko Kameme, are you ready for Murima Maestro? Are you ready? Yes, we are. He has one geshifao that was meant to be sung for our own Mlima Strawberry. Gatonyo Mambogwa, men, are you ready for Jogo Washera? Go. Kamero kau. Kai waduire karuru ndari niki. Wathie roroka Kenya muthia. Ugokoka ngorani tugacoka no. Ndurage gwira gioka ni ndakwohera. Kai waduire kiigo kire kia mboga. Kiarago ndunyo nginya muguri ariuka. Kiaga muguri menya ni kibuthaga. Kai waduire karuru ndari niki. To mutireheire ndiraina kingi. Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mwekega kurigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes. Ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300,000 iria iroka na bet